Thayo maritwa makwa ngetwo Gikuyu Ndagĩtarĩ Gathemba. Uyu nĩ mũgaciko wa mbare ya Mũnyinyi na ndio mũihwo na gaciko a mbare ya Ngũrwe. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩũkire kũmatha kĩrĩra gitũ runyeru witũ twĩri mothe na tũhote kwĩbarita tondũ wa gwĩcaria na ndagĩũka gũkũ Thĩka mũgumo-inĩ wĩ gũkũ Thĩka wa Kĩrathitũ na ndagĩkena mũno twacemania na mũthuri mũrata wakwa mũno nake no nyende etambũrũkie kuma hau ya gũkũhe kĩrĩra kĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa maithe maitũ. Thayo mũthuri. Thayo wa Ngai thayo. Rĩu rĩ mũciĩ ũteagwo nĩ mũki, ndũteagwo nĩ mwene guo, ũteagwo nĩ mũki. Na haha tũikarĩte niho kĩambĩrĩria gĩa Gĩkũyũ na Mũmbi ũhoro wa kũratha, tondũ nĩ harathirwo nĩ mũthuri ũmwe warĩ gũkũ wetagwo Chege, na Chege arathĩte etagwo Chege wa Kĩbiru, arathĩte athũngũ matanoka gũkũ mbere ya rika rĩa Kamau narĩo nĩ 1841 arathĩte mbere ĩyo, na rĩu gũkũ nĩ gwacokire gũgĩũka andũ metagwo Comba. Comba ũcio nĩ wacokire nĩ arathĩte akauga mũgumo ũyũ ũrĩ Ikamba, gũkũ kwarĩ Ikamba-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkoma nĩguo magacoka kwao. Na rĩu agĩcoka akĩratha akiuga kũrĩa gĩthũngũri kĩa Waihera kũrĩa Kiambu thingira nyũmba ĩrĩa ĩkuo kũrĩa gwakĩtwo kanitha wa Independent, kũu nakuo akiuga hĩndĩ ĩyo ũgakuona ũrĩke noguo tũkanyita wĩyathi. Rĩu rĩ andũ acio nĩ mokire gũkũ na magĩtua na magĩtũtua ngombo, ona makĩambĩrĩria gũtũgarũra mũtugo witũ wa Gĩkũyũ, ona makiuga rathi aitũ nĩ atũhũ acio meheri. Thutha wa hau makĩnyita andũ makĩambĩrĩria kũmatonia ndini-inĩ na kũmehĩtithia, na rĩrĩa mũndũ ahĩtithio ndangĩcoka mũhĩrĩga-inĩ wao atuĩkaga mũmĩceni, gũkĩgĩa andũ a Kĩrore na Kararia. Rĩu hau hakiuma mbara na niho ũhoro wa mbara wambĩrĩirie ĩgĩthugundwo kuma mbere ya 1920. Rĩu gĩrĩra gĩkĩambĩrĩria hau ũrĩa mangĩhota kweheria andũ aya. No rĩrĩ andũ acio metagwo athũngũ marĩkia gũka gũkũ nĩ makorire mũthuri wetagwo Karuri wa Gakure wa kũrĩa Tuthu, na rĩu Tuthu Mũrang'a ndetagwo Mũrang'a, gũkũ guothe gwetagwo Tuthu gwa Karuri, tondũ nĩwe warĩ kuo, gũtiarĩ cibũ ũngĩ mbere ĩyo. Na moka makiuga nĩ mekwenda kũnyita Karuri ũcio nĩgetha mahote kũmũtoria, no magĩkinya gũkũ makĩona Karuri ena ita rĩingĩ mũno, na makĩrwo thweri iria ciarĩ mokĩte na athũngũ makĩrwo mũtigaikie mũcinga tondũ nĩ tũkũninwo nĩ andũ aya. Mũndũ ũcio mũthũngũ ũcio etagwo Pius nĩguo etaga, aikaranga agĩthiĩ akĩra Karuri ekwenda macoke gũcenjania biacara nĩgetha Karuri amaheage mĩguongo nake akamahe macuka na mĩgathĩ. Biacara ikiuma hau, agĩcoka akĩra Karuri nĩ ndĩrenda ũhe handũ njake, nake Karuri akĩaria akĩra ndungata ciake mũthiĩ kũrĩa mũthiĩ mũmũhe handũ hetagwo Itimũ nĩ kĩndũ gĩtagwo Mũra, mũthiĩ mũmũhe harĩa Mũra ũkũgambaka handũ he mahiga. Rĩu mũthũngũ ũcio atwarirwo Mũrang'a, hau iguaga hagĩtwo Mũrang'a nĩ Itimũ Mũrang'a tondũ nĩ he mahiga thĩ, agĩthiĩ akĩheo hau agĩaka agĩte kanyũmba ga gĩthiũrũrĩ ga kũgitwo na ithanjĩ, na kanyũmba kau ona ũngĩkĩenda nguonia mbica yako no nguonia ũrĩa gatariĩ. Na mũthũngũ ũcio agĩcoka agĩthiĩ ndarĩ mĩaka ĩrĩ agĩũka ũngĩ ũgwĩtwo Forteful. Ũcio Forteful nĩwe wagarũrire Tuthu wa Karuri akĩũtua Forteful agĩtua nĩ wake. Rĩu mũgumo ũyũ haha niho tuokaga nĩgetha athuri makĩrwo guoka ng'aragu magoka haha makaruta mbũri makahoya Ngai wa Kĩrĩnyaga akauria mbura na akamahe bũthi. Gũkũ twahoyaga irĩma 4 Kĩrĩnyaga na Kĩrĩmbirũirũ na Nyandarũa na Kĩnjahi. Kĩa Njahi nĩkĩo kĩarehaga njahĩ hĩndĩ ya kĩmera, nakĩo kĩa Nyandarũa nĩkĩo kĩarehaga maĩ tondũ maĩ mothe maumaga Nyandarũa. Kĩrĩa kĩa Mbirũirũ nakĩo kĩarehaga indo cia thakame, nĩkĩo kĩrĩa kĩna harĩa Ũkabi. Rĩu gĩkĩ kĩngĩ gwĩtwo Kĩrĩnyaga, hau nĩho Ngai okaga na nĩho okaga kwaria na athuri arĩa
marĩ a Matua Nguru. Matua Nguru nĩ kũrĩ Matua Nguru na Matathi, na nĩ kũrĩ andũ metagwo mũndũ wothe ũhikanĩtie wa ciana ithatũ kana igĩrĩ etagwo mũronje, tondũ ũcio etagwo mũronje ti mũkĩama, nĩgetha acoke akiume mũronje atonyio kĩama-inĩ, na kwagĩa haro nĩwe wathiaga, ũcio wĩ ciana ithatũ inyarĩ nĩwe wathiaga mbara kũrĩa gwĩtagwo Kabi, tondũ matũraga Gĩkũyũ no Kabi na Ikamba mathiũrũrũkanaga na no magũranaga, nĩ matahanaga. Rĩu nĩ ũndũ ũcio ũrathi witũ ũkĩhana ta wathũkio, ona tũtingĩhota kwĩmenya ũrĩa tũtariĩ, tũgĩtahwo tũgĩtuĩka ngombo cia andũ acio. Rĩu kuma mwaka wa 20 andũ nĩguo methanyire, makĩambĩrĩria kuona nĩ megũtunywo, ona ciana ciao nĩ gũtunywo, makĩambĩrĩria kuga ciana icio iratunywo, tondũ nĩ manyitagwo ciana magathiĩ gũthomithio, ona magatahwo magatwarwo Rũraya gũtetĩkĩrĩtie. No ũmwe arĩ mũrũ wa Karuri wetagwo Dauti, ũcio nĩ ũmwe watahĩtwo na agathiĩ agathomithio, na hĩndĩ ya mbara yoka-rĩ arĩ ũmwe mũrũi wa mbara agĩtonya mũtitũ na nĩ akuire, agĩkuire kũu mũtitũ. Rĩu kuma hau-rĩ mũgĩcoka gũgĩũka mũndũ ũngĩ, mũtumia ũngĩ agĩtũmana gũkũ kũrĩ Karuri akiuga nĩ ekwendwo nake aheo igota kũgĩe na mũtumia kwandĩkwo cibũ, ũkĩandĩkwo mũtumia wetagwo Wangũ wa Makeri. Rĩu thutha wa Wangũ wa Makeri-rĩ, watho wa Wangũ wa Makeri ũkĩneneha mũno, na mũtumia ũcio wetagwo Victoria nĩwe waheirwo iria rĩa Gĩthumo, rĩrĩa rĩ kũrĩa Gĩthumo rĩetagwo Victoria rĩtanagarũrwo. Rĩu-rĩ kuma hau nĩ Karuri agĩcoka akĩambĩrĩria kũheana mawĩra, akĩhe mũndũ wa mbere mũthuri wetagwo Njiri wa Karanja, ũcio akĩheo kuma rũĩ rũrũ rwa Chania. Gũkũ Kiambu gũtiarĩ Kiambu tene, kwarĩ rũgongo rũmwe na kũu kwarĩithagio nĩ ũkabi guothe. Kiambu ũkabi nĩ kũhũrwo wahũrirwo ũkĩeherio gũkũ ũgĩitwo na kũrĩa kũndũ na kũrĩa Ngũirũ biũ ũgĩtwarwo na kũu mbere, na ũkĩhandĩrwo mũtĩ ũkĩrwo ndũkanakinya hau. Nĩ ũndũ ũcio ũhoro wa bũrũri ũyũ witũ ona rĩu ũngĩthakathakĩrwo nĩ ũgũteo nĩ andũ aya marerwo nĩ mohĩgĩte, na kũhĩga kwa andũ acio-rĩ, ta rĩu ithuĩ arĩa twarĩ tene twathomete 1 nginya 12, na rĩu aya marathoma noti na 1 nginya 9, ũguo magatunywo ithabu ndangĩhota gwĩka. Rĩu marathiĩ maritĩtio, ũkona ona athomete mũno no kaigua nĩ wa yunibacĩtĩ, na history ya kwao ĩragĩrwo nĩ athũngũ kuma Rũraya, nao matingĩhota gũthondeka bũrũri wao. Rĩu ĩcokaga magathiĩ magacaba history yao makarehe gũkũ makamwenderia. Rĩu ithuĩ nĩ twĩrigĩtwo ũkwĩrigwo, na nĩ tũkwendwo tũcoke thutha o ta ũrĩa andũ aya megwĩtwo mau mecokanĩrĩirie nĩgetha mahũre mũthũngũ. Makĩhũra mũthũngũ nĩ okire akĩandĩka andũ arĩa makorirwo mekuo meithaga Home Guard. Home Guard yathondeketwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Eliud Wambũmathu, ũcio nĩwe wathondekire ũhoro wa andũ macokererio hamwe. No nacio ngati wĩra ũrĩa ciarĩtwo irute wa Home Guard kũrangĩra mĩciĩ, no ikĩremwo ikĩambĩrĩria kũnyarira andũ. Rĩu bũrũri witũ wathũkirio nĩ andũ acio, o arĩa marĩ ao makeragwo andũ acio megwĩtwo mau nĩ marĩanaga. No rĩrĩ nĩ twakinyire handũ ithuĩ twarĩkia kũrũa mbara tũkiuga tũkĩra Ngai tũngĩkahotwo nĩwe wahotwo, na tũngĩkahotana nĩwe wahotana, nĩ tũgakũrutĩra igongona. Tũtiarutire igongona tondũ nĩ twakorokire tũkĩambĩrĩria ona ũhoro ũrĩa twatuĩte atĩ nĩ tũgũthondeka, tũtiathondekire, na tũgĩcoka tũkĩringa thenge ĩyo twaringire ya gũkũ gwĩtagwo Nyandarũa, gũkũ gwĩtagwo Rift Valley, tondũ nĩkuo twahũranagĩra nĩgetha tweherie athũngũ acio. Thenge ĩyo twaringire tũkiuga gũtirĩ mũndũ wa ngati ũgathiĩ kũu, tũgĩkĩringa thenge tũkiuga ũrĩa twaigire. Rĩu gũtangĩkagarũrwo na athuri arĩa matigarĩte mathiĩ magarũre thenge ĩyo, gũgũtũra kwĩitagwo na maũndũ maingĩ gũgũkorwo gũtikarĩra wega nginya kũrĩa gwĩtagwo Embu, ona kuo no twaringire thenge. Nĩ ũndũ ũcio ũhoro wa kĩrĩra kĩa bũrũri witũ andũ nĩ mekwendwo makie mwaki ithuĩ tũtanehera, nĩgetha tũmatarĩrie na tũmatare nĩgetha maikarie bũrũri wao
wega na nigetha tiga gikuyu ni kiagire ngwataniro gikuyu gikiaga ngwataniro na gikiaga muthuri wa kumacokaniriria ni undu wa o mundu arumbuyagia nda yake kiumbe riu ni ukuona ona mwagithomithio muthomeri ni mwagite wira gutiri tondu muthungu ni mugi ni arehete nyamu itagwo computer irathondeka wabici iraigua andu eri computer iraruta wira wa andu 10 riu mutangicokaniriria hamwe mwithondeke nigetha muthondeke bururi wanyu mugicoka mutuike ngombo rita ria keri athungu macoke guku kahora na ni magacoka uguo riu urathi wa Chege wa Kibiro uyu augite ni augite athungu acio moka ni augite atiriri kwi nyoka irauma iria ria inene igathi iria-ini ria ihi riu ni nyamu ni ngari ya mwaki augaga ni nyoka irathii ikiriaga andu ikimeragia ikimaitaga thi agicoka akiuga ni ona rwigi ruroka rukioyaga andu rukagera iguru rugatwara rugiitaga andu thi ni undu ucio na weo ni ndege uguo maundu maria arathire mekuona he mangi matigarite kuma hau ri ni ndicoka ndikimwire maundu macio thutha-ini ngwihoka wakigua nwageria kunyita maundu maigana ona manyitithanio handu hamwe na giki no kiambiriria Rogo kiambiriria ngwaci nyingi kiambiriria ngwaci nyingi na ni tuguthii uguo tugiethaga muthuri uyu nigetha o twacemania twoka tugakuhe kiriga kinini o ha mugumo-ini uyu wa mugo wa Kibiro tabarira iyo ingi iguka ni tugubangana na muthuri uyu nigetha tukimenye tukwariria uhoro waki nigetha andu itu twiri muthe twicarie na twimenye tumenye haria mbugi yaterire muriha na tumenye rui ruru ri rungicokera haria runire na atia muthuri noguo no riri ritwa riakwa ni njitagwo Chege kana Kabucu Chege kana Kabucu ritwa riu nirio ritwa riakwa na ri ningakimutariria uhoro wa ritwa riu tondu kai wa mbari ino ya Chege wa Kibiro haria Chege wa Kibiro ri ni wa muhiriga witu na kuria Chege wa Kibiro aciarirwo tiguciarwo ni mutumia akorirwo handu hetagwo Kimandi niho agikorwo muthuri wetagwo Kibiro agithi kurithia ndari kahii no haria athire kugiira thungu ya mburi agikora kahii ge gitina-ini kia muti wetagwo Muthai agikoria kamwana mwena guku gakimwira twina baba ekuthoguo ni kurithia turarithia netagwo Kibiro riu Kibiro no gucoka acokire na thutha agigita thuri makimwira arute mburi nigetha arute kahii githaka agatonyia nyumba kahii kau Kibiro ndari ani na mutumia no ndari ciana riu gagikurire kuu gakiruira kuu na ni ndimuhe uhoro wa Chege wa Kibiro thutha-ini hanini na muhiriga wao nari Munjiru wa mbari ya Wanyaga Munjiru wa mbari ya Wanyaga kana Munjiru wa mbari ya Wanyaga na ni macokete makagurwo Kibiro ni aguritwo ni Aithirando akahika kugwa Aithirando tene ndiko mundu ahikaga muhiriga-ini na riu ona muhiriga kana kihumo gia Chege andu ake me Kimandi thayo ni thayo na tugicokereria tuguka tukimenya atiriri ni ndaigua agwita uhoro wa kigongona ati ni gwakinyire handu andu makira Ngai ungikahotana niwe wahotana na ni tugacoka tukwakire kigongona ndaigua wagweta kuria wagweta kundu gwitagwo gwitagwo Githunguri kia Wairera na tugucoka tume hau ni agutariria uhoro wa urathi wa muthamaki uyu tuigua muthamaki wa thi yothe uyu wiragwo ati tukamumenyera kuria Githunguri kia Wairera thayo wa Ngai thayo tukwaraniria ni thayo ni twacoka o ringi guku kwa Nyamugo FM na Nyamugo TV ngaikwira ni ucio munyugi wanyu ni nyinaga ngiraga andu thayo na twacoka ringi haha tukiri na muthuri uyu anjira wanaruona anarumenya acoka anjira kirira nakio kihoyagwo wanaruithia reke njuge nie ndanaru na ndanona ruru ngwiciria ruru ria nyonete guka ndonete
Rĩu riru kuona ũrirũ nĩ Gĩkũyũ ndagĩtarĩ Gathemba anona ũrirũ na kuona ũrirũ ti gũkũra. na kuona ũrirũ nĩkuo mũthuri ũcio akiuga kuona ũrirũ nakuo rĩ wakĩrwo ti gũkũra. Na tũkwenda twĩbarite twĩmenye twĩrimũthe nginya tũmenye kĩhumo gitũ na tamahe ũhoro mahe ũhoro na nĩngwenda tũmenye ũhoro wĩgiĩ mũndũ mũgo. Twambe tũmenye mũndũ mũgo. Nĩ wega mũno. Mũthuri anjĩra njũrie kĩũria. Nĩ wega. Kiugo mũndũ mũgo rĩ. Mũndũ mũgo nĩ ũrĩa ũkinyĩtie matukũ akonwo nĩ mũndũ mũgo nĩ akoragwo arwarĩte nĩgetha nĩ arwaraga kaingĩ mũno akarwara na nĩ maũndũ marĩa akĩrwaraga namo na gwathio kũrĩa kũngĩ ndangĩhona akerwo ndangĩhona akerwo no akunũrirwo. Akerwo no akunũrirwo agĩetherwo mũndũ wa kũmũkunũra ũguo agagĩetherwo mũmũkunũri magathiĩ kinya rũĩ na thenge. Mathiĩ rũĩ na thenge nĩgetha thenge we nyitĩtwo nĩ mũmũkunũri akamũtwara rũĩ ta ũrĩa andũ mathiaga kũbatithio na aroretie kĩongo na kĩanda agaikũrũkia guoko kuo ũrĩo rũĩ ainamĩrĩire thenge ĩ haha akaruta mbũgũ rũĩ. Arĩkia kũruta mbũgũ icio rũĩ aruma ũguo mbũgũ icio ikanengerwo mũndũ ũcio wĩna thenge magacoka makambata na thenge magathiĩ magathĩnja mbũri ĩyo na ngũthũ iria igũkũmũkunũra igakorwo ciĩ hau. Mbũgũ iria rutire na guoko ikaigwo haha igatarwo ikoneka nĩ cigana igakĩongererwo mbũgũ ya mũthemba ũyũ, mbũgũ ya kuona mũrimũ, mbũgũ ya kuona ũrogi, mbũgũ ya kuona ũrĩa gũkahana, mbũgũ ya mũndũ ũcio arwarĩtio nĩ kĩĩ, mbũgũ igagĩkĩrwo cia mũthemba mũthemba agagĩkĩrĩrwo agagĩcoka hĩndĩ ĩyo njohi nĩ hagĩrĩtwo ya ũkĩ ya kũmũkunũra na thenge ĩyo rĩu agagĩkunũrwo. Maũndũ macio nĩ ngamũhe hĩndĩ ĩngĩ ũrĩa gũkunũranagwo na ũrĩa mũndũ akunũragwo na agakĩrathimĩrwo nĩ mũndũ ũcio mũnagatho agakĩmũkunũra nake agĩtuĩka mũndũ mũgo na akerwo rĩrĩa gũtekũragũrwo nĩ ũrĩrutaga mwana ũrĩa waku haha ũgakũnja rũa ũkaiga ũũ nĩgetha ũgakĩita mbũgũ ciaku hau na ũngĩita mbũgũ icio ciaku hau mbũgũ ĩno ĩngĩkoima ĩno ona ũkĩragũra mũndũ ĩno ĩngĩkoima ĩno nĩ ya gĩkuũ, ĩno nĩ ya kũhona, ĩno nĩ orathi ndaracĩtie, ĩno nĩ ya guka nĩ agwĩtĩtie gĩkĩ. Rĩu agagĩtarĩrio mbũgũ ciothe cioima rĩu agagĩikara na ũũgĩ ũcio. Na nĩ njoka ngaigua atĩrĩrĩ atĩ mũndũ mũgo ũtarĩ rũa nĩ wa gwĩthokia. Nĩ wega mũno. Ũhoro nĩ kuuga nĩ mũndũ gwĩtwaraga ndeto-inĩ ciene atarĩ mwĩte, ũcio nĩ mũgo wa gwĩthokia nĩ kwĩrehe, ũcio nĩ mũndũ mũgo wa kwĩrehe ndakuaga rũa. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũgo egũthiĩ gũthondeka mũndũ tiwe wĩkuagĩra mĩrigo ĩyo, ĩkuagwo nĩ mũndũ ũrĩa athondekete megũthiĩ nake kũrĩa nĩgetha arĩkia gũthondeka mũndũ ũcio ũkuaga mĩrigo akerwo akũnje nyama icio mainũke nake agatigwo nĩgetha akĩgĩa akĩmarathima. Na akorwo mũndũ ũcio nĩ egũkua rĩ nĩ ekũmenya oro hau mũndũ nĩ egũkua, nĩ ekũmenya mũndũ nĩ ekũhona. Na nĩguo aiguaga akĩuga atĩrĩrĩ mũndũ mũgo nĩ oigaga atĩrĩrĩ ndithiaga na kĩrimũ tawe kũnja mbũri na rũa mũndũ ũyũ nĩ witũ na Ngai. Ũguo nĩ kuuga mũndũ ndekũhona. O mũndũ ũcio nĩ ekũringa thĩ. Na thenge ĩrĩa yathiĩ yathĩnjwo rĩ nĩyo yumaga rũa rũrũ tondũ nĩ tũgĩthoma handũ kaigua atĩ nacio mbũgũ ciĩtagwo rũa-inĩ. Naguo woni wacio ũkauma kwĩ Ngai. Thenge ĩno nĩyo yarutaga rũa rũrũ. Mĩtĩ ĩrĩa atuagĩrwo nĩgetha Ngai amũharũrũkĩre na thenge-inĩ ĩyo rĩu agagĩũka thĩinĩ. Rũa rũu rĩ nĩruo egũgĩcoka akonio ũrĩa arĩcokaga kũiga ona no rũthiĩ na mũndũ ũcio rũa rũu erwo ũrĩa arĩkaga na hakorwo he rũngĩ rũrĩa arĩigaga hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mbura kwagĩa riũa rĩ nĩ arĩmenyaga ũrĩa arĩrutaga rũa rũrĩa nĩgetha ete mbura. Okay, nĩ tũthiĩte rĩu tũgagĩkũra na tũgakũra makĩria rĩu tũtirauga mũndũ mũgo atĩ nĩwe mũrogi
na kwĩ mũrogi na mũndũ mũgo. Rĩu kũu nĩ tũmenyete, nyũmba itũ nĩ ĩmenyete hau, ona kanitha nĩ mũmenyete atĩ mũndũ mũgo tiwe mũrogi. Rĩu hau tũtigũcoka mũno. Nĩ tũiguaga nĩ kũrĩ mũndũ mũgo mũragũri, mũndũ mũgo kĩoni. Haha hathiaga Etagwo ũragũri na mũndũ mũragũri rĩ, etagwo na Gĩkũyũ muoni maũndũ. Ũcio nĩ muoni maũndũ. Na nĩ ũragia mũndũ wathiĩ kũragũra nĩkĩ nĩ ndĩrona mbũri, kaĩ mbũri ĩno ũtatwarire hĩndĩ ĩrĩa wetirio ngoima rĩ ndwatwarire mbũri ĩno. Ningĩ rĩrĩ mbũri ya mĩruru rĩ ndwarutire, nĩ ndĩramĩona nĩguo ndwarutire, akiuga ĩ ndiarutire, nĩwe ĩno ĩrarĩa mũciĩ waku. Ũguo nĩ kuuga kĩoni nowe mũragũri. Nowe mũndũ mũgo. Mũgo nĩ kuuga nĩ mũndũ muoni mũno. Nĩ mũndũ kĩoni mũno mũno mũno. Nĩ mũndũ muoni maũndũ. Naguo ũgo rĩ, ũgo wagayanĩtio maita maigana? Ũgo harĩ ũgo maita merĩ, harĩ ũgo wa nyũmba na ũgo wa ikũmbĩ, na harĩ ũngĩ wetagwo wa mũtĩ igũrũ. Wa mũtĩ igũrũ? He ũgo wa nyũmba na ũgo wa nyũmba na wa ikũmbĩ na wa mũtĩ igũrũ. Icio ciarĩ ngũrani. O ciarĩ ngũrani na ũrutĩre wao wa wĩra? Ũrutĩre wa ciarĩ ngũrani. Nacio ngũrani icio rĩ nĩ ngaheana itũmi ciacio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ĩni tũragĩthiĩ tũkĩmenyaga maũndũ, tũragĩthiĩ tũkĩmenyaga runye rwitũ. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mũndũ mũgo rĩ arĩ wa gĩkundi fulani kana gwathiaga makoragwo menyitithanĩtie ikundi ciago kana gwathiaga? Aca, mũndũ mũgo arutagwo rũgongo rũrũ nĩ Ngai, ũrĩa ũngĩahota kũruta rũgongo rũngĩ kũndũ kũnene. Na o ũguo nĩ kwarĩ mũndũ muoni mũno gũkĩra arĩa angĩ, kwarĩ mũgo wa kuona maũndũ gũkĩra arĩa angĩ. Ũguo o irathimo mũndũ aheagwo kĩrathimo gĩake. Na kwĩ mũndũ mũgo ũngĩathire gwake mbere ya kũrongora ũguo kwĩrĩ atĩrĩrĩ, we waga gũthiĩ kũruta mbũri ĩyo hinge gwaku nĩ ũkwenjwo na rwenji rumĩte kũnene. Ũguo nĩ kuuga waga gũkorwo ndũgũthiĩ gwaku ũrigite na ihenya, gwaku nĩ gũkwenjwo na rwenji, nĩ ũkũhũrwo nĩ mũrimũ kana ũke ũtahwo ũgĩtahanwo mbara yũke wehere. Ũguo nĩ kuuga hena mũthiro? Hena mũthiro wĩho. Na ũguo nĩguo thamaki ũrĩa tũiguaga atĩ na nĩ gũgakinya hĩndĩ ũthamaki ũcio wa kĩgongona woka moko-inĩ maitũ ndũkauma rĩngĩ, mathaga maitũ macoka matikauma rĩngĩ. Ũguo nĩ ithaga rĩmwe rĩa ũndũire witũ na nĩ ithaga rĩmwe rĩa rũrĩrĩ. Ta rĩu rĩ nĩ kĩrĩa Ngai aheaga andũ nĩgetha gĩikarie andũ acio rũrĩrĩ rũu na ũndũ ũcio, tondũ mangĩenda gũthiĩ gũtuĩria mathiaga gũtuĩria kwĩ mũndũ ũcio maũndũ marĩa marenda, mathiaga gũtuĩria kwĩ mũndũ ũcio. Ona ibuku rĩa Ngai ũgĩthoma nĩ ũkũigua mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ nĩgetha ende gũitĩrĩrio maguta nĩ bunda ciorire, ciarĩkia kũũra nĩ mathire Saũlũ na mũndũ wake magĩthiĩ kũragũra, na rĩrĩa mathire kũragũra kwĩ mũtumia makĩrwo mũndũ ũrĩa muoni maũndũ mũno rĩ hau mbere yanyu. No Saũlũ nĩ acokire akĩmwĩra he kaũndũ kaingĩ ũngĩthoma mbuku ya Ngai ke hau ga Saũlũ na mũndũ mũgo, na magĩkinyĩra Samũeli. No Samũeli rĩ nĩ acokire agĩthiĩ akĩra agĩkĩmaragũrĩ akĩnyita Saũlũ na akĩmũitĩrĩria maguta, bunda ikĩoneka. Rĩu rĩ mũndũ angĩmenya atĩa nĩ mũndũ mũgo? Ngai nĩ egũgũkĩra, nĩ ũrĩmenyaga maũndũ marĩa ũrongoretie kana marĩa we ũrona nĩ megũkũmenyithia niĩ ndĩ mũndũ mũgo kana niĩ no ũkunũrwo ngũkunũrwo. Thayũ gĩkorwo gĩtagathira. Gũkũ nĩ kwa Nyamũgo FM na Nyamũgo TV, na tũragĩthiĩ tũgĩthoma maũndũ maingĩ na no tũrĩcoka tũtarĩrie ũhoro wa mĩhĩrĩga kenda rĩ nĩyo Ngai athondekete na kuga mũhĩrĩga ũkanyitagĩrĩra haha, mũhĩrĩga o haha. Nĩ ũndũ ũcio harĩ mũhĩrĩga ũrĩa werirwo kĩgongona gĩo gĩgĩkwo atuage mũtĩ wa mũthemba mũna akanjia igongona. Hena mũndũ ndĩroririe mũhĩrĩga wake aranjĩra niĩ ndĩ mũicaka mũyũ, ndamũria ũcio rĩ nĩ wa Warigia. Rĩtwa ũrĩa ũngĩigua mũciĩ wĩ mũndũ wĩtagwo Kanyi. Kiugo Kanyi kĩrĩo rĩtwa rĩake. Nĩ kwarĩ mũndũ, kwĩna mũndũ ũngĩ hau wĩtagwo take gwĩ tũmau twĩrĩ kũrĩa Kamau
rĩu gaka gaciarwo kaigua gaka nĩ Kamau Kanyi. Okay, na njũria atirĩrĩ, Warigia nĩwe wa Mũyũ. Wa Mũyũ nĩ agĩire ciana na akĩgĩa rũrĩrĩ rũnene, na ũguo nĩ kuga rũrĩrĩ rũu rũgĩtuĩka mũhĩrĩga ũcio wa Warigia. Na no kũrĩ anake na nĩ kũrĩ anake na airĩtu. Anake acio mwanake ũcio na tondũ mũhĩrĩga wa mũndũ nĩ wa ithe rĩ, ingĩkorwo ndĩ wa Warigia rĩ, ũguo nĩ kuga niĩ ndĩ mũicaka mũno. Thayũ gĩkorwo gĩtagathira. Wĩhoka nĩ wakĩthiĩ o tũgĩthomaga o kahora tũgũthiĩ tũgĩthomaga maũndũ nĩ maingĩ mũno matarĩ maringithie, na gũtuĩkire wanaruona na gwatuĩka niĩ ndanaruona, ũguo ndanarũmenya. Ndonire ũrirũ ndĩ kahĩĩ ona mbere ya guka witũ, na ngagĩkena mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Na tũgũkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩcoka nĩgetha tũkĩmenye Mũgacikũ rĩ arũgamagĩrĩra kĩ. Nĩ njiguaga Mũgacikũ atĩ ndoĩ ithĩa. Tũkĩmenye ithĩa rĩrĩ rĩ nĩ rĩa gũthĩa mbembe kana nĩ rĩa gũkatika. Twakĩigua nake Mũgacikũ ũyũ atĩ nĩ aceragĩrwo mũno kũrĩa akĩrĩma. Gwatuĩka nĩ mũndũ late kama. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ, Mũgacikũ nĩ mũndũ mũrĩmi mũno, na Mũgacikũ nĩ mũndũ wĩcira, na Mũgacikũ nĩ mũndũ mwega ũhoro-inĩ wa ta mũtumia mũirĩtu Mũgacikũ. Ũngĩkũna mũirĩtu Mũgacikũ nĩ wagĩa mũtumia we. No akĩigua. Tondũ Mũgacikũ, ũngĩkũna mũirĩtu Mũgacikũ, mũtumia wakwa nĩ Mũgacikũ. Na niĩ nĩ njũĩ ũrĩa mwega, na nĩ mwega. Thayũ. Anake twethe airĩtu Agacikũ. Kũringana mũthee. Nĩ thayũ. Atĩ ũngĩhikia Mũgacikũ. Mũndũ akĩgũra mũirĩtu nĩ ambaga kũria nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ. Angĩkorwo ndekũria nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, megũciara ciana igĩrĩ ithatũ matigane. Thayũ wa Ngai. Thayũ nĩndakena mũno. Na twakĩiguaga nĩ kwarĩ mĩhĩrĩga ĩtahikanagia. Ĩgatũmaga Agacikũ matingĩhikania na ethaga. Nĩgũkwĩra Gĩkũyũ rĩ, Gĩkũyũ nĩ kĩũĩ kũrathima na kũruma. Mũndũ wĩtagwo ti toguo wagweta, wamũgweta gweta rĩngĩ. Mũgacikũ atĩ ndangĩhikania na mwethaga. Mwethaga rĩ nĩ mũndũ wĩtagwo wethaga. Wethaga na nĩwe wĩragwo wethaga atongagwo ũtukũ. Tondũ nĩ okire gwaku arĩma, oka gwakwa athikwo ũrĩa ũngĩ atiga ndigĩrĩri. Hĩndĩ ĩrĩa atarĩ agathiĩ kũrĩa kaneo. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũrĩmaga, nĩ mũndũ wethaga. Nĩwe wethaga atongagwo ũtukũ. Ti mwethaga, nĩ wethaga atongagwo ũtukũ. Thayũ. Kĩrĩra kĩa mĩhĩrĩga nĩ tũgũka nĩgetha ũgĩtũtarĩrie wega na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kwĩrimũtha kũmenya rũnye rwitũ. Tũkiũhĩge harĩa twakĩũrĩire tũrakĩririkana nĩ ũndũ wa gũthioma mũno. Rĩu rĩ nĩ wega mũno. Mũĩkwo nĩ athiomaga. Nĩ wega aca. Mũgĩkũyũ ndaugaga Cantabria Kenya. Aca ndangĩthioma tondũ nĩ rũthiomi rwene. Rũu nĩ rwene rumĩte kũnene rũgoka kũreherwo na ndũĩ, na no ũthiome ngoma. Ũthiome rũthiomi rwa ngoma tondũ ũrawĩigua. Gĩkũyũ gĩtiathiomaga. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ tondũ cũcũ witũ nĩ anjĩraga Jesũ akĩrehwo gũkũ rĩ arĩ o mũndũ mũnene. Ũguo nĩ kuga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũtarĩ Jesũ gũkũ rĩ mũtiahoyaga Ngai. Twakĩhoyaga. Andũ arĩa matetĩkĩrĩtio kũhoya nĩ atumia. Kwahoyagwo nĩ arũme atheri na tũhĩĩ. Acio nĩo mahoyaga, makahoya nĩ ũndũ wa atumia aya. Ũguo Mũgĩkũyũ ti Mũkristiano. Tũgwete atĩrĩrĩ, Mũkristiano nĩ mũhoi Ngai, na Gĩkũyũ nake nĩ mũhoi Ngai. No nĩ andũ erĩ different. Nĩ andũ erĩ different. No mũhoere ũyũ ũrĩa ũhoyaga gĩtugĩ gĩkĩ rĩ, na niĩ nĩ hoyaga gĩtugĩ gĩkĩ rĩ, ũrĩa ũngĩ ahoyaga gĩtugĩ gĩkĩ, rũthiomi ti rũmwe. Rũthiomi ti rũmwe. Rũthiomi ti rũmwe. Na Ngai nĩ aiguaga Mũgĩkũyũ. Ngai nĩ aigua o rũrĩrĩ ona atarĩ Mũkristiano. O rũrĩrĩ Ngai arũmagĩrĩra na ũrĩa rũtariĩ na ũrĩa rwĩtĩkĩtie. Na nĩ augaga nĩ eraga Mũgĩkũyũ mũgũthiĩ kũrũa na ng'ania na makaruta mbũri, na mũndũ ũrĩa watongoragia ita rĩu arĩ wa mũhĩrĩga mũna. No rĩu rĩ nĩ tũkũiguaga mathirĩ twarĩhĩirwo mũtharaba-inĩ ona mandigĩrĩri ũgakora nĩ mũndũ araracia kwao na njĩra njega. Aca
Tondu nĩ arĩhirwo mathirĩ mũtharabai. Twathoma ibuku rĩa Ngai ũcio nĩ mũtunyani, tondũ Ngai erire Mutha akĩmwĩta akĩmwĩra niĩ njũĩ maũndũ ma ibuku ya Ngai na mabuku na kĩrĩra gĩkĩ tondũ nĩ thomete ciothe. Mutha erirwo nĩ Ngai mũndũ ũkenda mũirĩtu ahe ithe wa mũirĩtu kĩrĩa getio nĩ ithe. Wenda kũnjĩra Jesũ ndatũrĩhĩire thirĩ? Rĩu Kĩanjaria rĩu arĩhĩire andũ a Isiraeli, gũkĩrĩ Mũisiraeli. Nĩ kĩũria. Nĩ kĩũria ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, gũkũ Kenya kũngĩũka kũrĩhwo, rĩu nĩkũrĩhagwo mbeca cia mau mau, ikũrĩhwo mau mau kana mũndũ ũtarĩhire kana mũndũ ũtarĩ mau mau? Ikũrĩhwo mau mau. Eni wathoma ibuku rĩa Roma rĩkuga ithuĩ nĩ gũciarwo twaciarithanirio na andũ arĩa. Ũguo tũtiarĩ andũ arĩa. Tũtiarĩ andũ arĩa. Twathoma ibuku-inĩ rĩa Roma tũkwĩrwo ithuĩ nĩ gũkahũrwo twakahũrirwo kĩrĩti tũgĩciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda. Ũguo arĩa nĩo marĩa mũgũnda na nĩo marĩa kĩĩranĩro kĩao na Ngai, no ithuĩ nĩ gũciarithanio. Tũgagĩcoka tũkĩrwo atĩ no ibuku rĩu weri ndũkanetĩe tondũ wĩ mũciarithania na mũtĩ ũrĩkũ, tiwe ũkuaga gĩtina, nĩ gĩtina gĩgũkuaga. Ũguo harĩ mũgate ũkĩrĩo kũrĩa ingĩamba gũikio nja. Wambe ũrĩo nĩ ciana. Wambe ũrĩo nĩ ciana wako. Wewe ũtagĩkuaga gĩtina we, na gĩtina gĩkuagwo nĩ andũ a Isiraeli. Andũ manjũragia ciũria icio nyingĩ mũno, makanjĩra tũrehere pastor haha atwĩre atĩrĩrĩ, tondũ inyuĩ andũ a ũndũire mũratwĩra tũtirĩhĩirwo thirĩ, na ithuĩ nĩ tũthomaga maandĩko tũkaũrwo nĩ tũrĩhĩirwo thirĩ, kwaca thakame nĩ yaitĩkire mũtharaba-inĩ na tũkĩrĩhĩrwo thirĩ. Atĩrĩrĩ, kwenda kwaria ũrĩa ibuku riugĩte, Jesũ ndambirwo mũtharaba-inĩ, ndambirwo mũtharaba-inĩ. Twaruta mbuku ya Ngai ndambirwo mũtharaba-inĩ. Haiya we. Kwarĩ mũndũ wetagwo Tamusu. Tamusu. Tamusu niwe warĩ mũthamaki na rĩtwa rĩake rĩambagĩrĩrio nĩ Tamusu. Tamusu. Mũndũ ũcio agĩathana rĩ, gũtiarĩ njera. Mũndũ wahĩtia ambagwo mũtĩ igũrũ ta harĩa. Ndona aici erĩ na Jesũ hau mambanĩirio harĩa. Na rĩu Tamusu akiuga Paũlũ oka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ũkwenda kũhunjia na ngwĩtĩkie rĩ, uge ti ĩno yakwa ĩkĩranĩrio. Ũguo ti ĩkĩranĩrio ĩtuĩke mũtharaba. Ambirwo mũtĩ-inĩ nĩgetha rĩtwa rĩa Tamusu rĩtikanathire. Ũhoro ũcio wĩ ibuku-inĩ ya Ezekieli. Rĩtikanathire, rĩtwa rĩa Tamusu rĩtikanathire. Rĩu ndambirwo thĩinĩ wa Mathayo, Mathayo, Luka, Johana, Mathayo, Mariko, Luka ciarĩtie ũhoro wa mũtĩ igũrũ, ũhoro wa mũtĩ igũrũ. No Paũlũ andĩkĩte mũtharaba, akĩamba mũtharaba-inĩ, akĩamba mũtharaba-inĩ. Tũgwĩtĩkio wa mũtĩ igũrũ. Nĩ tũrĩũka andũ aitũ nĩgetha tũkĩmenye maũndũ maingĩ mũno matwĩgie, na twathoma mũno maũndũ maingĩ mũno matwĩgie, na tũtigana na ũhoro wa mũtĩ igũrũ ta maũndũ marĩa matwĩgie. Tũgũcoka mũthenya ũngĩ nĩgetha tũthomithio ũhoro wĩgie mĩhĩrĩga itũ, tũkĩmenye mĩhĩrĩga nĩ kenda kana nĩ kenda mũihũru, ũguo nĩ kuga 10. Nĩgetha twĩmenye, we wĩmenye wĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, na ũmenye mĩhĩrĩga yanyu rĩ yaikaraga atĩa, yetainwo atĩa na Ngai. Tume hau tũmenye ũhoro wa mbarĩ, tondũ rĩu nĩ njiguaga nĩ kũrĩ mbarĩ ya marigũ, mbarĩ ya ngũrwe, na nĩ kũrĩ mbarĩ ya Waiti, na nĩ kũrĩ Mbũia mbarĩ ya Mbui, na Gacikwa mbarĩ ya Mũnyinyi, na Njirwa mbarĩ ya Mwanĩki, na Njirwa mbarĩ ya Mbogo, na tũcoke tũmenye atĩ Njoroge nowe wa ithaka. Rĩu rĩ, na kĩrĩa gĩatũmire atuĩke Njoroge nĩ kĩĩ? Nĩ mwaka ũrĩkũ watũmire atuo ũguo? Tũcoke tume hau tũkĩmenya hinya wa marĩtwa, marĩtwa maya twĩtagwo. Tũcoke tũkauma hau tũmenye mĩtĩ ya ũndũire witũ, ũrigiti wayo na ũruti wayo wa magongona. Tũgĩthoma maũndũ maingĩ. Mũthuri ũyũ nĩ ohĩgĩrĩire kĩrĩra kĩu
tukuthoma maundu maingi muno uguo thai muthuri nakera muno ni tondu wa na mundu wenda ibuku ria mundu wenda ibuku ria guthondekaga ndawa cia miti ni oke kuri nie ndimuonie miti iyo iria ithondekaga haria hothe harwarite. Ni thayo no akigua na wenda kuragurirwo utuone no tugukuragurira akiri thayo twakena muno gututhikiriria na gututegera matu guku ni kwa Nyamugo FM na Nyamugo TV. Tirikane gu subscribe thini wa Nyamugo FM na Nyamugo TV getwo Gikuyu Ndagitari Gathemba. Ni thayo twacokereria o ringi guku ni kwa Nyamugo FM na Nyamugo TV getwo Gikuyu Ndagitari Gathemba. Uyu ni mundu mugo munyugi mwaniriri na ndiokiri muhungi wa miti na tukiri na muthuri wi haha muthuri wa kiama nigetha agitutaririe wega ni akwirire etagwo Chege nake riguo kana ni Chege wa Kibiru no akiuga ni Chege wa Kabusu. Ndenda atutaririe atiriri ni merite Ngai tungikahotana hindi ya maguo tondu akiri umwe wa gutwarwo nginya ithamirio na kurwa muno na muthungu kurwa muno na njeke kurwa muno na mugeni na makira Ngai tungikahotana niwe wahotana na ne makirire Ngai uhoro wa kigongona. Riu ndenda atamburukie uhoro na njira ya warie muno tondu andu ni atukanire muno na tukarigwo kigongona ni kiriku njira ni iriku tungifuata ni athuri akiamai mehega kenda muihuru ni mungiki ni ikundi kwina ikundi nyingi muno ni mau kwina ikundi nyingi muno no ndaigua agweta urathi wiho akiheana kirira kiu kingi agweta uhoro wa kuria githungurikia Wairera ndakiuga agitamburukie njira yo na warie muno nigetha na njira yorikiru muno nigetha tutige gutukanirwo meciria nie ta mumemerekia nie ta mumathi wa kirira kana mwenjeri wa kirira ngagitukanirwo muno tondu aya maheano makaheano tondu gutire ona wi pastor no wina kirira guku kwa Nyamugo FM na Nyamugo TV uri mwitikirie ona wi waku kana wi waku bata wina kirira giki kia maitha maitu we mwitikirie gwitamburukia na gutamburukia runyero ruito nigetha twimenye twifarite twirimuthe na tukimenya maundu ria magikarite mabaito ni wagithire mututu kana ndwari umwe wari mathire ni ndari mwandiki wa mau na riria ndari mwandiki wa mau na wandiria o hanini nigetha riria ndari mwandiki wa mau one ni twathire haria hetagwo githungurikia Wairera na twathie ho mundu uria waturutaga agitwira ruwa rwa bunda rwi goro muno na gutiri mundu tungiendia bunda iria no tuone mbeca nyingi muno niguo akinyire hindi tukirwo tukiuga no tuthie tunyite bunda na twakinya hori kabunda gakiringithia kuguru thi gakigamba kaundu riu agitwira riu toniko gakari ningunyita matu na nyumo nyite mateke munyite maguru no twagacuthiriria ri tukiona tutingitoria kabunda gaka agitwira kabunda gaka muraga ruwaru ngwendia gutiro tekugea ngari yake riu ri mwikirwa andu aria megukorwo mena hinya wa kunyita kabunda ni moke haha niho kiri andu anyinyi ho acio angi magitigira acokire agita mundu witagwo Karia Njahi akirwo Karia Njahi tathi hau thutha wa murango kirathi-ini urute kiondo kiu ki hau thutha agiuka akiruta kiondo ayuka nakio andu acio merirwo atiriri kei kiondo giki muthie murehe kiongo kia muthungu ki haha kiondo mwarehe kiongo kia muthungu ningumwira mayu tugicoka tugigitigana andu ni mathire na magithie makirenga muthungu kiongo nimoragire muthungu wetagwo Eric Boy wari Njabini na marikia kumurenga makirehe kiongo no na kiongo kia muthungu no ndathekire no gucumaira aturire ciei kiongo giki muthecere muti muiga murango-ini muthecere muti no mwire muthike muti ndukanoneke niguo twekire muthungu arikia kumenyeka muthungu wari kuu wetagwo Michael Bradwell ni acokire oka kuhura thimu aikora mundu ni akuite ri ahurire thimu kwa gavana akimurangania ni akuite haha ri niguo akinyire hindi gugicungucwo gukinyitwo arume 11 na arume acio 11 ni maitirwo na makianirwo hindi ni mwaka wa 1951 marikia gwitwo
marĩ anake 11 nao mau mũgĩkĩandĩka marũa ĩkiuga andũ acio 11 marĩrĩhagia na athũngũ 5 kũrĩa Njoro na Warubaga nĩ moragangirwo. Nĩ gwakinyire hĩndĩ ĩyo gwakinyire andũ magĩkĩrwo nĩ megũthamio kũu, magĩthamio magĩcokio na gũkũ bũrũri wao wa Gĩkũyũ. Maciokio gũkũ bũrũri wa Gĩkũyũ magĩthamio, amwe nĩ mathamirio na arangĩ magakĩragĩra mũtitũ magauka bũrũri wao. Nĩ twathondekire ũhoro wa mbara, nĩ tũkũrũa nĩgetha tweherie andũ acio, tũmeherie, na nĩ twekire guo. No rĩrĩ haha tũrehĩta tũkauga nĩ twahotana nĩ tũgagwakĩra kĩgongona rĩ, tũtiakire tondũ andũ nĩ macokire marĩkia kumĩra tondũ nĩ mahũtĩte mũno, amwe makĩheo mĩgũnda na arangĩ makĩaga kũheo mĩgũnda. Andũ magĩthiĩ nĩ ũndũ wa gũthĩna makĩingĩra magĩcoka na kũu Rift Valley. Mũthamaki ũrĩa warĩ kuo nĩ amacokire akĩmanyita makĩheo mĩgũnda amwe na amwe makĩaga kũheo mĩgũnda. Rĩu haha kĩgongona gĩtiakĩkire, na arĩa makĩte kĩgongona kĩu ti kĩgongona kĩa ma, tondũ kũrĩ ũrĩa twaugire gĩgwakwo na tũtiakire. Ona rĩu ũmũthĩ nĩkĩo bũrũri witũ mwĩhĩtwa witũ ũrĩ o kuo na ndũrĩ wa arĩa marauga nĩ a kĩama ona kĩrĩkũ matarĩ nĩ merwo moke manguhĩrĩrie nĩgetha ndĩmorie kĩũria kĩmwe akorwo marĩ mũtitũ na maathani marĩa twatigire twaiga na harĩa twathikire maathani macio ũrĩa twatigire twĩhĩta, moke tũthondeke bũrũri witũ, matige kũgĩa na ngoro ya kwenda kũgĩa na gwĩkĩra indo ciao nda ciao, mehũnie na indo, no mwĩhĩtwa ndũrĩ kuo. Bũrũri witũ ũgũikara ũtarĩ na ũthamaki, tondũ ona nginyagia ũmũthĩ rĩu tũrĩ ũthamaki nĩ ũhanĩte ta mũndũ nĩ ta mũtembũkangu, nĩ gũtembũka ũtembũkangĩte. Mũke tũcokanie ndundu tũikare hamwe, tondũ Gĩkũyũ ona tũrĩ aingĩ, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgwĩka. No tũkorwo bũrũri witũ tũrĩ na haro, no tondũ nĩ twakĩrũire wĩyathi rĩ, nĩkĩ kĩngĩ tũkwenda? Nĩ tũthondeke bũrũri witũ na ciana citũ itigacoke kuona haro. Rĩu tũtiekire kĩgongona, na haha tũrĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩgongona, Mũrang'a hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩgongona, Mũkũrũ wa Nyagathanga hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩgongona, na rĩu gũtiakirwo. Na arĩa na kĩũria ingĩenda kũũria tondũ nĩ njiguaga kwĩka 50 kũrĩa Gĩthũngũri kĩa Wairĩra, na ndĩraiguire nĩ kũrakirwo o kĩgongona, o mũndũ ngakĩmũrehe agĩgĩtambũrũkia na agakiuga kĩgongona nĩ tũrakire kũrĩa mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga, kũrĩa gwĩtagwo Gĩthũngũri kĩa Wairĩra. Na ũguo nĩ harĩ ũndũ kwarĩkanĩirwo na Mwene Nyaga na maithe maitũ ũrĩa mũgwaka kĩgongona gĩkĩ. Nĩ kũrĩ irĩkanĩro ciarĩ irĩkanĩro ciĩho, na nĩ kwarĩ ũrĩa kĩgongona gĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gwakwo. Nĩkĩo ona ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ona mĩciĩ rĩu ona nĩ thiĩte ũkona airĩtu aingĩ matirahika, maraciarĩra kwao mĩciĩ-inĩ na ti arũme gũtarĩ. Rĩu maraciarĩra kwao mĩciĩ-inĩ tondũ kĩgongona gĩtirĩ gĩakwo gĩa gũthaithanĩrĩra andũ acio ethĩ nĩgetha mũndũ agĩe nyũmba yake gĩa gũthaithanĩrĩra ciana citũ. Na ngacoka ngakĩigua no kũrĩ kĩgongona kĩngĩ o kũrĩa Gĩthũngũri kĩa Wairĩra kĩ harĩa Kamba, gĩa gĩkundi gĩĩtaga mĩhĩrĩga kenda. Gĩũka nĩ andũ a mĩhĩrĩga kenda. Ũhoro wa mĩhĩrĩga kenda rĩ, gĩtiagĩrĩirwo nĩ gwakwo Kĩamba, kĩagĩrĩirwo nĩ gwakwo kũrĩa Mũkũrũ wa Nyagathanga, tondũ kũu nĩkuo mĩhĩrĩga kenda ĩrĩ. Ũguo kĩgongona kĩa mĩhĩrĩga kenda kĩagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩa Mũkũrũ wa Nyagathanga. Mũkũrũ wa Nyagathanga. Na ngĩhonjia andũ na tũkĩarangia nao na ngamakora kũu kĩgongona-inĩ, makanjĩra kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo kĩarathĩtwo nĩ Mũgo wa Kĩbirũ, na nĩkĩo kĩarĩkanĩirwo nĩ maithe maitũ atĩ tũgagĩaka, na nĩ gĩake nĩ gĩthiru. Ũrĩa kĩarĩtwo gĩgakwo rĩ, makĩte atĩa? Ndiageririe mũno kwenjera mũno ũhoro wa kĩgongona kĩu, no nĩ gĩake nĩ gĩthiru, marĩkĩtie na magaka atĩrĩrĩ na magaka thingira, tondũ Mũgo wa Kĩbirũ nĩ arathĩte nĩ gũkagĩa thingira kũrĩa Gĩthũngũri kĩa Wairĩra. Nĩguo ũcio wĩ kũu? Aca, ti mwake nĩ amarĩ make thingira ũcio. Nĩ mau na ndũ rĩngĩ na rĩngĩ ciana iria nĩ cia mau rĩu igakĩarĩrio nĩ Mwene Nyaga, magakĩarĩrio magakĩona rĩu nĩ hĩndĩ tũgwaka kĩgongona kĩa maithe maitũ. Kĩagĩrĩirwo nĩ gũthimwo mĩkono igana, mĩkono biti cigana gwa cigana, mĩkono nĩyo biti. Rĩu rĩ arĩ ũrĩa augĩte igathimwo mĩkono ĩigana ũna.
Ũguo kĩgongona kĩrĩa kĩarathĩtwo nĩ maithe maitũ na thingira ũrĩa warathĩtwo nĩ maithe maitũ nĩ kuga ndũkĩrĩ wa gĩakwo. Ndũrĩ wakũ. Na rĩu gũgaikara atĩa kana gũgũthiĩ atĩa nĩgetha ũhoro ũyũ twarĩkanĩire na maithe maitũ na ũyũ warathĩtwo nĩgetha tũũhingie? Ũhoro ũyũ witũ rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũtonywo kũrĩ mũthamaki. Mũthamaki etĩkĩre kwaria na andũ ake igongona icio ciakwo irĩkie tondũ nĩcio itirĩrĩire bũrũri igongona icio, na mwĩhĩtwa ũrĩa ona wega ũrĩa rĩu tũrarĩa kana ũrĩagwo nĩ wa kuma andũ acio marĩa mau nĩo mararĩa wega wa mau hatirĩ ũndũ ũngĩ, ona matirarĩ wa mbara maheo kĩndũ kĩngĩ, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ mangĩruta mangĩrũa maheo, aca, tondũ wĩyathi nĩ wokire. Rĩu nĩ kũneo mũrengeti mwĩhumbĩre naguo mũkagucanĩria. Thayũ kũrĩ gĩtagathira. Ngwĩhoka nĩ wanyita na nĩ wakĩigua kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ gĩthimwo na mĩkono, na tũiguaga andũ aingĩ mũno manarĩkanĩra na Ngai na makarĩkanĩra ũrĩa mekũmwakĩra kĩgongona, maheagwo nginya measurement ithimi cia ũrĩa ũgwaka kĩndũ kĩu. Twanaigua nginya gĩthomo gĩkĩ kĩa ageni kĩaria ũhoro wa Jerusalem ũrĩa yakagwo, ũkaigua ũhoro wa rũgano rwa Nuhu. Gĩtwarie ũhoro wa andũ acio ageni. Mũndũ wetagwo Daudi. Daudi nĩwe warĩ mũrata wa Ngai mũno, na nĩerirwo nĩ egwaka kĩgongona, no akĩrwo we tondũ nĩworagire mũthuri ng'ania nĩ ũgĩkua mũtumia wake, we ndũkanjakĩra kĩgongona, gĩgakwo nĩ ciana ciaku. Gĩgĩakwo nĩ mũthuri wetagwo Suleimani, gĩakirwo mĩaka 40 gĩtũraga gĩakagwo. Na rĩu rĩ, nĩ ũndũ gĩtiakĩtwo na ũrĩa Ngai augire rĩ, kĩathaha rĩ nĩ kĩamomorirwo gĩgĩthira, gĩtitũraga nĩ ũndũ wa gũthaha. Na rĩu rĩ, ithuĩ rĩ, haha tũrĩ nĩ tũthahĩte, na gũthaha gwitũ rĩ tũtiratuirie tũrathahĩra. Thiĩ ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩgwĩtwo Ahibirania arĩa andũ acio metagwo Aisiraeli na kũrutia 7, ũiguo na andũ arĩa maiyũrĩte njera. Arĩa maiyũrĩte njera nĩ ũkũigua John Njoroge, nĩ ũkũigua Tabitha, tondũ thĩinĩ wa harĩa matiabatithirio wariga, matiarutirwo wariga. Ona ũmũthĩ mabatithagio na magatigwo na wariga, nĩkĩo mehia matũraga marĩ maingĩ, kanitha wathaha. Na rĩu tũgĩcoke o haha harĩ kĩgongona kĩa maithe maitũ. Ũhoro wĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa maithe maitũ rĩ, na kĩrĩa kĩa ageni rĩ, icio nĩ igongona igĩrĩ tofauti kana nĩ kĩgongona kĩmwe? Aca ti kĩmwe, kĩrĩa kĩarĩ kĩa andũ arĩa akeni na inyuĩ mwarĩ na kĩanyu. Ona hĩndĩ ĩyo ũgĩthoma nĩ ũkũigua o andũ marĩ na ngai yao mahoyaga. Ngai itũ nĩyo yokire kwehera. Ũguo nĩ kuuga kweheria. Ngai ĩno yetagwo Mũrungu mwene Nyaga. Ĩno nĩ njiguire kĩrĩra-inĩ kĩu kĩngĩ wa gweta wauga mwahoya mũrorete irĩma inya wa gweta Kĩrĩmbĩ Irũ, wa gweta Kĩanjahĩ, wa gweta Kĩrĩnyaga nakĩo kĩrĩ Mara, na kĩrĩma gĩa Thimba nĩkĩo gĩkĩ kĩa Nyandarũa. Ndaigua nĩ wa gweta mwahoyaga mũrorete irĩma-inĩ icio. Ũguo nĩ kuuga Ngai ũrĩa wana harĩa wa mũthũngũ ũyũ twarehirwo tiwe witũ. Harĩ mũndũ ũmwe wahoyaga wetagwo Mũnagatho. Mũndũ ũcio nĩ ũrĩa mwamũre. Mũnagatho nĩ mũndũ ũrĩa mwamũre ũkoretwo ũrĩa wakũrutaga igongona rĩrĩothe. Ũcio niwe warĩ mwamũre wa kũrutaga igongona rĩa Gĩkũyũ. Na ngwĩhoka no ũrathiĩ ũgĩthomaga, no nyendaga kũũria kĩũria kĩngĩ tondũ nĩ nyendaga gũkorwo ndĩ gũtuĩka mũthuri wake. Makinya nĩ marĩkũ tondũ ũndũ wothe no ũgongoni na no kĩgongona, tondũ ndananyitanĩra na ikundi nyingĩ mũno, ingĩ ikande raini, ingĩ ikande njĩra-inĩ ĩrĩa ya ma, ingĩ ikanjoki ikahana ta iranjokia njĩra-inĩ ĩrĩa ya ma. Rĩu nĩ nyendaga gũthiĩ kũndũ kũingĩ tondũ no wagĩrĩru ndĩretha. Ngwenda gũgũkinyithĩria makinya marĩa mũndũ akoragwo agĩtonya nĩgetha agatuĩka mũndũ wa Ngai, mũhoi wa Ngai. Kuma kahĩĩ akinyia mĩaka 8 nĩ aciaragwo na mbũri. Ũguo nĩ kũthahũrwo, ndangĩrua atathahũrĩtwo na mbũri, no mũhaka arutwo hĩ, agĩthiĩ kũrua no mũhaka athahũrwo. Arĩkia kũrua acoke ainũkio na mbũri, thakame ĩyo ĩtigwo na nja acoke kwao mũciĩ. Thutha wa hau arutirwo mbũri ya hako nĩ ithe. Mbũri ya hako, arutirwo mbũri ya hako, acoke kuma mbũri ya hako rĩ, egũthiĩ akĩrute mbũri ingĩ, arute ndũrũme na thenge. Ndũrũme rĩ
mundu gwitwo thenge ni ituike ndurume na we no ituike ndu inweke ni ndegwa aca thenge niwe gutuika ndegwa na we no ituike hako kuma hau ri acoke arute mburi ingi nigetha atuike muthuri wa matathi hau niho mundu aheagirwo matathi na riu matathi ri ni muti wikuo ono umuthi mundu atuagirwo akaneo waruta mburi ukauma hau ukaruta mburi ingi nao mburi ino ri ni ya matura nguru he muti witagwo mutura nguru akaneo ucio muthuri agaikaraga haria aheagwo nyama ciake handu mwanya ucio ni wa kuhoyagwo kirira riu ni ayangi ona kwenda gutumanwo ucio nowe waugaga ng'ania ni athii tondu ucio ri mwamure riu akehera haria kuruta magongona wira wa mundu ucio ni kuga igongona rikurutwo ni ng'ania igongona riria rianeneha muno agathii kuruta na no nyere kuria kiuria kingi tondu ni gwitu tinie mukuru kwina anake aingi muno akuru no acio angi magagikorwo matiendaga maundu maringi ma kiama kana maundu ma unduire witu na riu na no nyende kurutirwo ringi ni baba baba no korwo ndarakienda hihi ni no ndihakanirira kana no kungithii atia nigetha ndike muthuri tondu ni gukonjagararite aria kana guguthii atia tukwaria uhoro wa andu ageni mundu gwitwo Jesse ni ari na ihii nyingi na ni acokirie kimwe ni kiendete kiria kiari thutha nikio giatuikire muthamaki Daudi riu ungiigua we ni wirutire nigetha utuike muthuri wa kiama no wirutire na wethe muthuri uria urutaga igongona riu nigetha akuonererie nigetha uhote kuringithania njua tondu no umuthi thiri ya kiama ungikorwo no ngurie kiuria gia kiama ungirigwo nikio kiama kiu ti kiega niguo nguragia atiriri tariu tukiuge baba nake ri maundu maya ndangimenda ringi ni ahonokire muno riu uga maundu maya ni mahitukirwo ni mahinda ni kuga nie riu ngahakanirirwo nu one ni wega muno kirathimo kina baba wanyu ona angikorwo we kigongona ri Ngai ni amuraga mundu ario nda ya nyina na no akwamure we mwene nigetha uhakanirire acio tondu acio ri angikorwo ni morite mathite kwi Ngai nyeni ri ni ukumathaithanira na ni magacoka kuri we tondu mundu arikia gukura ndacoka kurumanira na undu ucio aikaraga haria ri ona karitha matigathii ona angihonoka ndagathii ni gukura no kigongona-ini we mundu wa kigongona ugutura urutagira igongona kuu thiini wa nyumba ĩyo ya kigongona nginya ugakwira kuo riu ni undu ucio we no wirutire indo no ucoke ucarie muthuri uria ugutariria mburi ino ukuringithania ruo mburi ino akorwo ni mburi tariu mburi ya kuhithio ungihithio rwambagwo nyambo ciganona mburi yaku ya mwiritu ukiamba rũa rũu nĩ nyambo ciganona mburi yaku ya guthukuma nĩ nyambo ciganona ũguo ici nĩ irĩ mataro nigetha ona ũngĩinga njũa harĩa nĩ ũkũmenya rũa rũrũ nĩ rwa mburi ya mũthemba mũna ũmũthĩ andũ matiũĩ nĩ thayũ na nĩ kũrĩ mũthuri ũngĩ nake anjũrĩte kana nĩ ndĩ ya mũtura mwĩra ingĩkora mũtura handũ na njigue nĩ wanunga wega nĩ ngĩrĩa akĩnjũria nĩ ũrĩ waruta mburi ya mara riu tathereria haha wega muno mburi ya mara riu ri uhoro ucio ri ni gutuguga o muhiriga ri ni uri mutugo waguo no we ndungiruta mburi ya kiama ndungiruta mburi ya mara tondu ndwarumeirwo ni guka guo ndukanarie mara riu andu acio kuigua ni kurumirwo marumeirwo aria marutaga mburi ya mara ni kurumirwo marumeirwo ndukanarie mara utarutite mburi riu ndagikiria ndagikiria thayũ ũhoro ũyũ nĩ mwega mũno na runye rwitũ nĩ rwega mũno na rwĩ cama kĩrĩra kĩ cama na ndakena mũno mũthuri mũrata nĩ wega mũno na no nyende kũrĩria mũthuri ũngĩ ũranjũrĩtie kĩũria kĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ njiarano tondũ nĩ kũrĩ na ciana cia mwarĩ wa nyina nĩ ahurũkire no ndakĩhikĩte akoria atĩrĩrĩ ciana ici nĩgetha ndĩciũithe rĩ gwĩka atĩa nĩ igongona rĩrĩkũ njagĩrĩirwo kũruta
kana guthiaga nĩ wega mũno njiarano nĩ cia mwarĩ wa nyina nĩ ikumwĩta mama imwĩtaga mama nĩ wega mũno ũcio nĩ ithe ũngĩ tondũ mama we nĩ ta ithe wa mũndũ na mama we nĩ arathimaga mwana nginya akagĩa na kĩrathimo nĩ ũndũ ũcio ekũruta mbũri we mwene ewe ciana ciake na iria marĩanĩre haha nĩgetha acicokie mũciĩ tondũ nĩ iciarĩtwo na nja rĩu acicokie mũciĩ kuma hau nĩ ciake agĩcirathime. Ĩno nĩyo mbũri ĩrĩa ndaiguaga yakuaga rũkwarwo atĩ mwana akarare muohe gũciara nĩ ya gũciarwo nĩgetha thayũ kũgĩtaga tũkwamba gũkinyia hau no tũgũgĩcoka na tabarĩra ingĩ mwaki tũkĩrĩ haha na mũthuri mũrata wĩtagwo Chege na ti Chege ũrĩa wa mũgo wa Kĩbirũ nĩ Chege ũngĩ atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ mũgo wa Kĩbirũ no ndĩ wa mũhĩrĩga ũcio rĩtwa nĩ rĩa ndemwa inya rĩa Chege wa Kĩbirũ na rĩakwa nĩ rĩa ndemwa inya kana ithano. Nĩ thayũ twekera mũno ndĩ kĩndũ ndĩmũtigĩre nĩ Ngai nĩ andigĩire na nĩkĩo kĩratũma ndĩyũmie ũguo tondũ nĩ njũĩ he kĩndũ gĩ thĩinĩ wakwa. Na rĩu kuma hau tũgĩcoka ndagĩka ingĩ ta ithano ũguo twĩrwo mũndũ mũgonũ na tũheo kĩrĩra kĩa ngunũro na nĩgetha tũkĩmenye atĩrĩrĩ mũndũ akunũragwo atĩa tondũ mũndũ nĩ agĩkunũragwo rĩ akunũragwo atĩa. Ngwĩhoka nĩ wanyita mũthenya wa ũmũthĩ gwatuĩka kĩgongona kĩrĩa marĩkanĩire na maithe mao gĩtirĩ gĩakwo ũhoro ũcio ũkanjĩkĩra kĩeha mũno tondũ nĩ thiĩte kũndũ kũingĩ ngerwo nĩkĩo gĩkĩ ngathiĩ kũngĩ ngerwo nĩkĩo gĩkĩ ngathiĩ kũngĩ ngerwo nĩkĩo gĩkĩ ũndũ ũcio ũgatũma ndukanĩrwo mũno ndĩ ta mũmemerekia wanyu ndĩ ta mũndũ wa kũhanga kĩrĩra kĩanyu runye rwanyu no Ngai nĩ mwega twacemania na mũthuri haha na mũthuri wa tene mũthuri wa hĩndĩ ĩyo ya mau mũthuri ũthiĩte gĩthaka nĩ mũthuri ũrũĩrĩire bũrũri ũyũ mũthuri wonete maingĩ nĩkĩo tugaga wanaruana atĩ nakĩo kĩrĩra kĩhoyagwo wanaruithia ũhoro ũcio atĩ kĩhoyagwo wanaruithia nowe wanarua wanaruana nĩ mũndũ ũthiĩte wanaruana rĩ ti wanaruithia acio nĩ ngũrani erĩ ũyũ ũruonete rĩ ona kĩhĩ no kĩone ũndũ mũnene gĩtaruĩte no kĩone no ũruithĩtie ũcio nĩ mũthuri wa kĩrĩra. Thayũ